Thibitari akihonia nguraro cia mutwe na moko thutha wa guikio nja wa ngari igithiaga mwena wa Roysambu. Hana Waiganjo aragurarire oru hindi ya giko kiu wa keri kiumia giki. Aikirio nja wa ngari iyo igithiaga thibindi ya iguru thutha wa kugia na ngucanio ya miario na ikanga akienda acokerio mbeca iria ciatigarite arikia kuriha ngari. Njenga wa Wambui niwe haririe riboti ino. Nĩ nguraro iria Hana Waiganjo arahoneria thibitari-inĩ wa St Peters Muthaiga County ya Kiambu. Nguraro iria arĩa maikaraga kumwe marauga nĩ kĩonereria gĩa thibindi ĩrĩa ngari ĩmwe ya matatũ yathiĩte nayo thutha wa gũikio nja ĩgĩthiaga nĩ ikanga me mwena wa Roysambu. Agĩthiĩ within 1 hour ngĩhũrĩrwo thimũ gũkũ kutoka Nema Hospital ngĩũrio ndĩkũ ngĩmera ndĩ nyũmba makĩnjĩra na ihenya torĩa kwahotekana thiĩ Nema Hospital na niĩ ngĩhũrĩa sister yakwa wĩtagwo Jabi nĩ athire. Kũratuĩka thutha wa kũmũikia nja ikanga rĩu nĩrĩacokire gwĩthara na kumana na morũrũ marĩa athii marĩ namo ndereba wa ngari ĩyo ndarĩ na wĩki tiga kũmũhanyũkia thibitarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũtwarire thibitarĩ wa Uhai Nema na atĩ onake nĩageretie gwĩthara no akĩgirĩrĩrio nĩ arangĩri a thibitarĩ ũcio. Koro ũrĩa Hana atihangĩtio atemetwo mũtwe na guoko na nda. Kuma thibitarĩ-inĩ ũcio Hana acokirie kĩguthũkio thibitarĩ wa St Peters Muthaiga kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti. Ingĩhoya tu Hana one kĩhoto gĩake tondũ aikirio nĩ ngari ĩyo ĩgĩthiaga agĩtihangio mũno ndarĩ atihangĩtio guoko akainĩka in fact ona arĩthiĩ taira agatumwo mũtwe na akagũthangwo nda na kila kĩndũ nĩ ithuĩ tũragaramika na tũtirĩ na ũhoti ũcio. Njoki augĩte ũndũ ũrĩa matigĩte na kĩriga nĩ ũrĩa ngari ĩyo yarekereirio ona thengia wa kũnyitwo makĩongerera atĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩtio gwethana na ũrĩa watabanirie gĩko kĩu. Mũndũ ũrĩa wekire gĩko gĩkĩ ona ndĩraigua ngari ĩyo ya KDK ya Nzuri ĩrĩ o wĩra na twageria kũmakinyĩra magatwĩra onako anini ona kabangi akuire. In fact wanigwa maratwĩrire ndereba ũcio erire mami witũ wĩtagwo Mire wa Njikũ atĩ kabani yake akuire atĩ tondũ ngari ĩyo ĩngĩrĩ shughuli ciao cia ro mũthenya tũramaka mũno. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde nĩ tũracokire gũcemania na ngari ĩyo ĩgĩkuĩra mwena wa Zimmerman mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũnini wa komanda wa borithi Kasarani Muthoni wa Home akiuga ngari ĩyo yanyitirwo nĩ ĩgĩkwo thuthuria mbere ya ĩrekereirio na Boniface Mwangi ũrĩa nĩ ndereba ũrĩa warĩ nayo arekereirio na bodi ya ciringi 10,000. Komanda Muthoni augĩte metereire Hana andĩkithie riboti nĩguo mahote kwambĩka ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tukamwendithĩrĩria kũhona kwa naihenya na tũgĩthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ okĩrĩire muoho wa mũng'ethanĩro nĩ gũtetia mwathanĩre wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Orĩtie ateti a mũng'ethanĩro kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa gũtongoria na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Olkarau hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ citehotete na basarĩ. Ngwatanĩro ya kĩũteti ya Azimio la One Kenya ĩkoretwo ĩgĩthagania mĩcemanio ya mũingĩ gũtetia mwathanĩre wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua ona gũtuĩka ajumbe amwe arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ mokĩrire ateti acio makiuga no ũteti ũtarĩ na umithio marahũra. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ahinyĩrĩirie ateti a mũng'ethanĩro gũteanĩria ũteti ũcio na kũhe mweke thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa gũkinyanĩria cioneki iria merĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru. Matiathurirwo mahorere tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa ũrutagwo. Arĩa marenda gũthiĩ maandamano noga makĩrĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta no na mangĩtinda maroge igũrũ maikũrũke thĩ mauge atĩa gũtirĩ handshake ĩroneka gũkũ bũrũri ũyũ witũ.
oritie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kwĩyeheria ũteti-inĩ, akiuga rĩu nĩ abatie kũhe President Ruto mweke wa gwathana amu nĩ mothukĩirwo wĩra ũcio nĩ Akenya. No okĩrĩire atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, akiuga maratabania ũteti wa kũgayũkania mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩũteti. Kuna wale adui wetu sisi hapa mountain, hapa kwa Wakikuyu, wanataka kulete divisions ati tuonekane kama sisi hatuko kitu kimoja, na kama sisi tunapinga Rigathi Gachagua. Nataka kuwakumbusha, sisi tumetafuta hii serikali na ni sisi tulikuwa na kura nyingi Mount Kenya, si ndio? Aritie ri taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arutwo 50 arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na kĩgĩna kĩa kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ciana iria mama county aheaga basari nĩ ithomaga na njĩra njega. No twende kũhe ona ciana nyingĩ mũno basari, no limited resources iria tũkoragwo nacio nĩkĩo tũhotaga kuona o nini iria tũngĩhota kuona mwana agĩe nacio ituĩke nĩ kĩndũ kĩatuĩka gĩa kũmũhe foundation. Mi naweza sema asante sana kwa vile ulini support since form 2 until form 4 with everything, with the accommodation. Augĩte mĩtaratara mĩega nĩ mĩarĩre ya gũtigĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkũremererwo nĩ mathomo nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ kũrio mahĩmbĩrie gĩthomo gĩa kothi cia moko mwena wa Kĩrĩnyaga. Hoko Top Care Lads Kenya ni tũreheanaga title o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in the team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And media deployment to the borders of Kenya, that is the National Talent Center. Yes. All eyes were on nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. At this, riveting stories of your kia Mount Kenya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩhĩmbĩria kothi cia moko. Maugĩte kothi ici cirĩ na kĩguni kĩa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Makwaragia hĩndĩ ya monanio ma gĩthomo marĩa makuruhanĩtie mathukuru ma university, TVET na mathekondarĩ taũni-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Boni Wathiku nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩno na atinda mwena ũyũ na harĩria riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya monanio ma gĩthomo kũrĩ arutwo a gĩtarũ kĩa Mount Kenya taũni-inĩ ya Mwea, mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe ataaramu na anyiti itemi gĩthomo-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa university na colleges, muoroto arĩ gũteithĩrĩria arutwo gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ kothi itiganĩte. Anyiti itemi ya gĩthomo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ Vice Chancellor wa University ya Chuka Professor Erastus Joka nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arutwo kũhĩmbĩria kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki mathukuru maya. Technical institutions nĩcio ithomithagia workers. Universities nacio ithomithagia mainly managers. Koguo nĩ tũkwenda a lot of workers. Wana managers nĩ tũkũmenda. Lakini tũtigecirie mũndũ arĩ in a technical school nĩ interior. Augĩte atĩ kothi ici ciĩna kĩguni kĩnene harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra na kũgĩa na mĩeke ya mawĩra rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Andũ mamwe mathomagĩra technical institutions marĩkia nĩ magwataga na mbeca mĩingĩ gũkĩra marĩa marĩ na degree. Thaa imwe tika nguruga degree nĩ thũku nĩ mbega, lakini a technician ũrĩa ndira na electrification wahota kwĩthĩrĩra within a month nĩ agomba kũgwata even 150,000 from the work. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wonjoria,
makienda mbeũ njĩthĩ gũtiga gũthutũkania kothi ici gũkũ makiuga atĩ bũrũri wĩna ũnyihu wa andũ aya arĩa mena kothi ici na oho kũria aciari momererie ciana ciao kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Bũrũri-inĩ andũ arĩa makoragwo maikarĩte wega mũno nĩ andũ arĩa marutaga biacara, ona arĩa marutaga mawĩra ma ũrutani kana ũndagĩtarĩ kana arĩa marathomera nĩ mende biacara, tondu menda biacara onaiga thibitarĩ nĩ ekũbatara akorwo oĩ biacara. Anyiti itemi aya marenda thirikari gwĩkĩrĩra mũno harĩ kĩgĩna gĩa ũthuthuria, ũthundũri na kwandandũra iganda thĩinĩ wa universities makĩria mathomo-inĩ ma ũrĩmi nĩguo bũrũri ũhote kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩmi no ũkorwo wĩ mwega na nĩ biacara njega, matige kuona ũrĩmi ta wĩra wa kwĩhaka gĩko, tondu ta Kirinyaga tũthũrĩtio nĩ ũrĩmi. Cash crop ya gũkũ especially Mwea ti mũcere. Arutwo amwe arĩa marathomera kothi ici makiuga atĩ nĩ monete ũguni mũnene kumana na kothi ici, kuona atĩ nĩ manjĩtie kwĩmenyera maingĩ na kwandandũra mĩtũrĩre yao. Ayuthi maingĩ nĩ marekuruhania na maũndũ matemega, no ũthomire kothi yaku ya moko nĩ ona ũhoti ũcio wa kwĩyethera na ndũra depend mũndũ ona. Arutani nao magĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na kũrĩa maugĩte atĩ arutwo nĩ mararũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari nĩguo kũmahotithia mathomo-inĩ maya. Thĩinĩ wa college ici cia TVET thirikari nĩ ĩrarĩhĩra o mũrutwo 30,000 na ningĩ makakorwo makĩheo rũni rwa 26,000 na 420. Koguo wara gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrahota gũteithĩrĩrio mũno nĩ thirikari tondũ nĩ ĩrahĩmbĩria ũhoro ũyũ wa kothi ici cia moko. Ataaramu honge-inĩ cia ũrĩmi na biacara magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ makorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko, kuona atĩ no cigũkorwo cia kĩguni mĩaka-inĩ yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV mamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rũhonge rwa wathani ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti na makanitha nĩ mambĩtie mũbango wa gũtara andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya gũcokereria kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi. Mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ James Ethuo ũrĩa ũtongoretie mũbango ũyũ augĩte makinya maya nĩ kumana na kuongerereka kwa ũnyui wa njohi ici na marongoreirie gũthara andũ ethĩ. Ngige Wanyamũ nĩwe na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe wathani wa matũra, aikari na atongoria ao matũra-inĩ ciĩgiĩ maũru marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio nĩcio imũrĩkĩtwo nĩguo gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ ũrĩa ũreheire aikari a Nyĩrĩ gĩtango matũra-inĩ. Ona mĩciĩ aciari nĩ magĩte thayũ tondũ anake aya matuĩka addicted na maga mbeca maratani back kũhũra nginya aciari ao. Rĩu ũkona ona ta aciari amwe twĩnao gũkũ marehire anake ao arĩa matamaheaga thayũ na nĩ mamahũraga na makaiya indo ciao, so nĩkĩ atimia moyaga mathĩgĩ every now and then. Rĩu ona mũikarĩte nyũmba ũrĩ na wasiwasi tondũ ona ndũngĩruga nĩ kũigua guoya, ũramuona ũkahahũka ũkarigwo hihi agũgwĩka atĩa. Twĩna anake makĩrĩtie 70 mararora hakuhĩ 80 arĩa metĩkĩrĩte kwĩrehe o wenyewe makauga nĩ makwenda gũcenjia, tũngĩmateithĩrĩria na makĩria ya ũguo magarũrũka tũmacarĩrie mawĩra kana thirikari kũrĩa gũkorwo ina opportunities manjie kũhũthĩka. Ihoya rĩa athuri a itũra nĩ kũrĩ honge iria irĩ na mahinya ma kĩwatho kũnyitanĩra nao harĩ mbara ĩno ya gũthara andũ ethĩ arĩa maratahwo nĩcio na njĩra nene, makiuga ingĩ ao marekora mũtondo-inĩ wa ndawa ici nĩ kwaga gũkorwo na mawĩra mangĩruta, noguo makahũthĩra mathaa mao maingĩ nyũmba-inĩ cia ikeno kũrĩa inyuagĩrwo. Hakũnyua ndingiuga ndinywete no maũndũ maranyonete rĩ njohi ndĩrĩ baida tondũ nginya indo ciaku iria ciũrĩte maũndũ maranyonete kũrarĩra family kora ndiro ndingĩongera makĩria ũguo. Mũndũ atake advantage mũgũnda ũkenderio ba na mũndũ ũgacoka mũkora ndarĩ gwa gũikara nĩ tondũ mũgũnda wothe agũrĩirwo ba na gũtirĩ ona kĩndũ kĩngĩhota kwĩrĩka atĩ kũrĩ kĩndũ enakĩo eteithĩtie nakĩo tondũ ona gongo nĩ aheirwo mbeca ithuĩ mũhĩrĩga tũtiũĩ
no mundu ucio ne umira barabara. Ona gũtuĩka aikari marauga ndeto ĩno ya ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ itũrĩte tũnua-inĩ twa aikari, rũhonge rwa wathani wa matũra rwĩranĩire nĩ rũkũgeria kũingĩria andũ ethĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere arĩ ta ikinya rĩmwe rĩa kũmathara kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Rũthĩrwo ya utiwĩra mũno gũtirĩ mũndũ ũrĩa autiwĩraga makwatia ici na nĩho Ngai ana utiwĩra twagwa atĩrĩrĩ rĩu rĩ ithuĩ tũheo wĩra na andũ makorwo makinyitanĩra wega na matige kũmenanaga kana kũhũthia mũndũ ũrĩa ahana. Nĩho tugaga tũtikanamenye tinga hunyu. No ngona kiugo thĩinĩ wakwa nderia andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo ngĩmahunjĩria rĩmwe no wone mũberethi wĩna gutu igũrũ no thĩinĩ waguo wa ũhingũrwo wa maĩ matheru koguo ndũkanamene mũndũ harĩ kiugo rĩngĩ angĩkorwo na kĩo. We are planning to use these young men. Onset ya mvua ikirudi tutarudi hiyo tree planting program na pia hiyo kazi mtaani project itarudishwa, na mimi nimeahidi hawa most of them wenye watakuwa rehabilitated tutawatumia kama role models na the government will give them priority. Njĩra ya mũndũ ũyũ yakwa kũingĩra ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ wega matikaingĩre ndeka ĩyo, mũndũ athiĩ na mbere na kwĩnyitĩra hau akinyĩte, tondũ ũhoro wa ndawa cia kũrebia ũngĩrora twĩ nao haha arĩa makoretwo makĩnyua njohi mũno ũngĩmarora ona ũrĩa mĩthire yao andũ acio nĩ makinya magakorwo nĩ andũ very useless. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro hwaĩ-inĩ thaa ithatũ. Na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrora mohoro ma Inooro TV. Ũmũthĩ tũkũmũtiga na tabarĩra ya wathirĩkũ no tũtarathiĩ he wathirĩkũ. True story. Nĩ atĩa gũthiĩte wiki ĩno? Nĩ wega ti kwega tondũ atumia ndiũĩ mũgateithio no ndiũĩ ndũgatwĩre ũguo njugire no reke nyambe ndambũre kahũni getagwo Ian Ng'ang'a ne mĩtambo-inĩ mũno makĩria na mauma na mathiko ma cũcũ wao wĩtagwo Christine Mũrugi, na hena mathiko kana he mũthuri mũrata wakwa nĩ mũrata wa andũ njũĩ wĩtagwo Joseph Ndirango wa Macharia nĩ arahurũkire na nĩ pole twambe tũheane kũrĩ famĩlĩ yao. Nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wangui, nĩwe nyina wa Wangui nduge itu itakĩmũĩ na kũrĩa kayole kona rĩu rĩ atumia mwendaga atĩa, tondũ atumia nĩ mwendaga nĩ ũteithio ũrĩkũ twendaga, tondũ inyuĩ atumia ona ũngĩ ĩno ĩreke ngwĩre thĩinĩ wa relationships nyingĩ nginya wonaga iki break kana kaũndũ gategũthiĩ wega mũciĩ nĩ mũtumia ũkoragwo contribute mũnene mũno, tondũ